Ni wega muno kunyitanira na ithui ikereka ria keri ria ndereti ya Ng'ondu na ikara mucii wa Kameme TV. Kuririkanie namba itu ya thimu ni 2112 kana uigire mwena wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV mwena wa Twitter, ona ningi hari Njuguna wa Ng'eng'a nduri muigate. Baba itu ndina mona we ni wonekanaga thiini wa rurenda kana ni we kana ni kambuni ndina mani wonekanaga mundu angenda kumuona angenda amukoreko ungithii rurenda witu www.angaza realestate.co.ke ni gutukora ku kana www.angazaafricacircle.co.ke ningi no like Facebook ona ni ndi Facebook page yakwa CEO Kang'ara ni uguthii ku ni uku-like Facebook itu ya Angaza Real Estate Angaza Africa Circle ni maundu mau mothe ni uguthii ku ni ukuona maundu mau mothe ni tugukorwo ni ukuona migunda yo mbica ciayo na maundu mothe mawabici maitu na kuria ungituona na gutuhurira thimu tukoha gutukorwo tugiguteithia. Ni wega muno mwirori wa Kameme TV ndina mani akorwo akiamukira horo ucio na no akorwo akiingira kuria nigetha ahote kunyitanira nawe. Ngenda kwaria horo wigi thogora ciana tangatho tukerwo ni 100,000 ni 100,000 ria 50 ni 200 twakena no twathi haria kugura ri tukerwo aboigire 50 twakigire ataguriega no twathi na rugendo ri tukerwo tutiakwirire cia savia 20 na mai mati marakinyio hau wi 20 na ngago process ki cia cifo waitura twekora twakinyirie 500 iria twaragira uhoro ucio wa mathogora mangi macio manini ri ni makoragwo matarairo thiini wa mathogora maya kana ni kuumiriro githemba kiu kiria twikaga ni tukoragwo tukierethera mundu wega ka tugitariria mundu wega akigura mugunda muno mugunda hindi ria watinangio ni ukoragwo na kindu gikoragwo gitagwo mathataito to mugunda uyu ni munene ugagithie process ya gutinangio ya subdivision ugakiregister kuria kwa lands niguo taito iri imwe riu igatinangie kauma tutaito tunini mbeca iria mundu acoka akuri haingi no mbeca twitaga cia go transfer taito na mbeca icio nicio he stamp duty na process ya go transfer taito yumeritwa-ini ria Angaza kana ria kambuni kwa muhiano yukeritwa-ini riaku na transfer charges icio determinagwo na ne kuria kwa wabici-ini cia migunda koguo mbeca icio ni twiraga andu kuma thogora uyu wari ha mugunda kiria kingi ugacoka kuongerera no mbeca no we ukerihira cia gwi transfer ki taito no hatire thogora ungi mbeca cia taito ni thiaga igatigana ni difaga kana ni tiganaga kuringana na counties tondu valuation ya mugunda tari hindi ya waigua stamp duty 4% ya value ya mugunda ni dependaga na ni county iriku no mbeca ici itikira 50,000 ni kuma 20,000 nginyagia 50,000 kuringana na haria mugunda uri na haria valuation ya mugunda weno wagweta rumuruti na weno ndiramurika muthenya wa umuthi wajira rumuruti ni ukunengera kuota na 100,000 riko nima hari kuma hau ri mugunda ucio nigetha uke ukorwo wina ritwa ria kwa Njuguna wa Ng'eng'a niguo niki kigidrogera kuringana na county iyo macio ni marihi ma county riu tari county iyo migunda ira tukoretwo tukiendia ikoretwo magitransfer na 20,000 kuringana hindi iyo migunda ira tukoretwo tukiendia ku no riu mbeca ici ciothe cia go transfer migunda icio ciothe irihagwo thutha mutheri twa hindi ya twakinyirira hindi ya gwika atia ya gucenjia maratathi tondu mugunda uyu tari tukiuga mugunda uyu ni ka 3,000 mugunda ucio ni tugwitinangia mapu wabici warikia subdivision riu ningi ni ugiuka niguo ikiregister niguo mundu wothe akigia na ki akagia na taito yake CEO Kang'ara niguo theci ndĩrenda woni waku woni waku hari kuria mundu agĩgũkorwo akĩgũra mũgũnda rũna tutire rumuri tutire Naivasha tutire ku wita mundu kiumbe ri mundu agĩthii kũgũra mũgũnda wage kumwĩra akorwo akĩrora kim na kuringana na wendi wake niki agĩgũkorwo akĩmenya haha niho hega nake undu wa mbere uria njiraga mundu ni wambe umenye gitumi kia mũgũnda ũyũ ũragũra
nĩ mũgũnda wa kũrĩma tũgithie na rũgendo Njũgũna ng'anda hagwaka harenda hagwaka rĩu kumania na hau na no mbere nene no wega nĩ njĩra andũ kwĩna tũrĩa nĩme no mũhaka wĩke your due diligence wega tondũ andũ nĩ matunyĩtwo mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩkĩo wega kũruta wĩra na kambuni tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũgũnda ta rĩu gwitũ ithuĩ tũtirathama rũciũ no wacemania na mũndũ na hau na briefcase yakwĩra nĩndendia mũgũnda wahota gũkora nĩ ũtunyirwo ũgagĩka search ya mũgũnda ũcio ũgakĩmenya harĩa mũgũnda ũrĩ mau mangĩ nĩ kũmenya mũgũnda ũrĩa ndagũra rĩ amenities iria ciĩkuo rĩ cihana atĩa angĩkorwo nĩ handũ ndĩrenda gwaka rĩ kwĩna thitima kwĩna maĩ mabarabara tondũ nĩ ũkĩenda handũ wagĩaka Njũgũna ũrĩa ũkĩhotaga kumĩra ũgagĩcoka atĩa ũgakĩhota gũka wĩra maũndũ mau mothe nĩmo tũroraga na nĩmo wagĩrĩire kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa ũrathiĩ kũgũra handũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraiga mũgũnda ta ũcio nĩ ũgũkorwo wĩna mathukuru nĩ ũgũkorwo wĩna borithi maũndũ mau mothe security yaku is very important maũndũ mau mothe koguo rĩu maũndũ mau nĩmo mũndũ aconsidaga hĩndĩ ĩyo enda kũgũra handũ ha gwaka ona no ũgũre handũ haraihu tarĩu nĩ gũkuhĩrĩirie mũno tarĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga kũndũ ta Kitengela andũ monaga gwĩ kũraihu mũno no rĩu taũni ĩthiĩte cokete atĩ hĩndĩ ya barabara ĩno ya Thika Road yakwo Thika rĩu na Nairobi nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ nyitanĩte koguo no wone nĩ bedroom ya Nairobi koguo no wone handũ he haraihu no agĩkorwo handũ haha hena bara nĩ hekũgĩa na means of transport koguo ona agĩkorwo hatarĩ hĩndĩ ya kũndũ gũtarĩ barabara no ũkore thabarĩ ya mũthenya mũgima tarĩu hĩndĩ ya tũragĩthiaga Mombatha na mbathi tũtirathiaga mũthenya mũgima rĩu ithuĩ tũtirathiĩ mathaa mana koguo maũndũ mau nĩ very important koguo no ũgũre mũgũnda ona hagĩkorwo he haraihu no hakorwo atĩ handũ hau nĩ handũ akorwo nĩ means ya communication akorwo nĩ ũhoro wa barabara nĩ kũndũ kwĩna barabara kwĩna amenities cia maĩ na thitima nĩ gũconsider hau no hote gũkorwo ũkĩgũra handũ ũngĩhota gwaka handũ ha gũikara yakorwo ndenda kũgũra ha kwendia thutha-inĩ speculative purposes nayo same factors what are the factors iria igũtũma handũ haha kũrĩa na ihenya tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrendagia mĩgũnda along mwena ũyũ wa Emali mwena wa Konza hĩndĩ ĩrĩa twauga atĩ reri nĩ gwakwo haha gĩceceni tarĩu twĩna mũgũnda ũngĩ tũrendia mwena ũyũ wa Girigiri nĩ wakĩmenya maĩ mahiũ nĩ kũrathiĩ gĩceceni kĩngĩ kĩa Girigiri nĩ Naikuru na nĩ ngiri igana rĩa 185,000 ngiri igana rĩa 85 koguo mbeca ta icio handũ ta hau nĩ ũkũgũra for speculative purposes tondũ hĩndĩ ĩrĩa reri ĩyo yahota gũkinya hau mũgũnda ũcio waku no gwĩka atĩa thogora no gũthiĩ ũthiaga igũrũ hĩndĩ ĩrĩa waigua hena rami wona nĩ haitwo mahiga nĩ mambia gũita ĩtagwo bitumen na icio wamenya hau barabara ĩyo nĩ yambia kũrĩmwo hagĩkorwo he ciĩrendio hau for speculation purposes ndona nĩ wetagĩra maite bitumen gwitũ rĩ kamũcaina karĩa gokana kamũga gũthima rĩ kau nĩko twetagĩra mambia gũthima gũra hau tondũ barabara ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona atĩ greda nĩ cioka nĩ yarĩmwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yaitwo rami kĩrĩa kiuga akorwo ũragũrĩte ngiri igana gĩakinya 200 tondũ ũguo nĩguo mathogora ma mĩgũnda ma appreciataga tondũ ũndũ ũcio ũtararĩho ũrĩa woka nĩguo tũmaga handũ hau ageka atĩa agakũra na nĩkĩo kuona rĩu tarĩ hĩndĩ andũ meraga nĩ gwakwo Thika Road cia na raithi no rĩu gũtirĩ kĩndũ mũndũ arahota kwĩgũrĩra barabara ĩno tondũ indo nĩ igĩte nĩ igĩte goro hĩndĩ ĩyo waigua atĩ wabici cia tarĩu kaunti nĩ iroka gwakwo haha gũra tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo ĩngĩ wabici icio nĩ ciakwo aruti a wĩra nĩ moka nĩ magetha handũ mangĩaka koguo demand ya mĩgũnda nĩ yeka atĩa nĩ yongerereka rĩu tondũ mathaa matietagĩrĩra ona mũtongoria rĩ ndenda ũkiugo gĩaku kĩa mũico ũtwĩre nĩkĩ mwĩta kambuni gĩkĩmũtengũraga kumana na andũ angĩ kĩrĩa gĩtũtengũraga kumania na andũ angĩ na nĩguo njĩraga andũ wa mbere twĩ kambuni ĩtigĩrĩte Ngai tugaga God is our senior most partner na nĩ wega mũno gũkorwo ĩtigĩrĩte Ngai ũcio nĩ ũndũ wa mbere ningĩ tũkauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gwitũ ate mbeca ciake tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakũhe promise we deliver koguo hau nĩ ũndũ tũkenagĩrĩra mũno na tondũ customer arĩa tũkoretwo twĩ nao mĩaka ĩyo nĩ makoretwo magĩkena tũkamenderia mĩgũnda tũkamahe taitũ koguo twĩ kambuni ĩ ũtheri-inĩ na kĩu nĩkĩo kiugo Angasa na nĩkĩo tũthurĩte kiugo kĩu kĩoneki kiumĩte hau kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ tũreka maũndũ maitũ me ũtheri-inĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ Njũgũna ũngĩũka gwitũ ũkorwo atĩ nĩ waiga mbia ciaku na mbeca ciaku ituĩke atĩ nĩ ikũra nĩ wega mũno nĩ ndakorwo ngĩamũkĩra ndeto na mwĩrori onake nĩ akorwo akĩamũkĩra ũhoro ũcio na nĩ njũĩ harĩa umĩte hena brother yakwa nene ĩtagwo Martin Mũriũki wathiĩ ũmĩgeithia mũno mwĩrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha ndete itũ mũthenya
muthenya wa umuthi kwihoka no akorwo kimenya ati nima thogora wa migunda no korwo ikinyira gikiro kiria we ukoragwo kenda to nginya korwo ya goro na iyo ina umithio makiria reke tukorora uge witu wa muthenya wa umuthi no umuthi twakwira ati ndugeterere guthereme ugure gura guthereme wikuo ndugeterere guthereme ugure gura guthereme wikuo ni kuga ati ungikora handu hatari haratherema wigire ciringi yaku riria hagatherema ni hagakorwo igiciara na njira nene makiria nginyagia hau niho ni Njuguna wa Ng'ang'a ngwamburira hema yakwa ya ng'undu na wonjoria ng'undu na wikara muthenya wa umuthi na nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.